Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwenyihiria muno Ngai kigogona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanite wike na ndwikite githe ndukibatie ni gwika. Ndiui kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndiui kana ni uri watauko mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citu ni ithuthikangite muno, ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova. Riria mathina na moritu moimira muturire-ini witu nituiguaga tugitangika muno. Mahinda-ini ta macio twagiriirwo tuhoyage tutegutigithiria na tumenyithagie Ngai maundu maria mothe twendaga, o ta uria ibuku ria Ngai thiini wa Athesalonike wa mbere 5 muhari wa 16 kinagai hingo ciothe, hoyagai mutegutigithiria na mucokagie ngatho maundu-ini mothe. Uguo niguo Ngai ekwenda kuma kuri inyuĩ aria mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 4 mweri wa Novemba kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo. Tũramwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers maria tugatongorio ni Bishop John Githire. Ngai arokuohora cioho-inĩ ciothe iria wohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe ũrutĩirwo ma ndaimono maroharagana. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ũcine na ũtuange magongona mothe ma ndaimono. Na Reverend Rachel Wakuria. Ndambararia kiugo gĩaku, ndatia hinya waku Ngai witu, ndatia ũtheru waku, ndatia ũthamaki waku, ndatia ũnene waku, ndatia presence yaku. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Mũkai tũgoce Mwathani. Joya igũrũ yende mũbacania wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ Ye Nĩ twagũthathaiya mũno, twakũnenehia mũno, twakwambararia mũno, tũiga wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene. Tucemanĩtie haha ũtwarĩrie, tũigue uge waku, tũigue uge waku na tũmũhe mabataro maitũ, tondũ twahoya twĩ gũkũ thĩ twĩtĩkĩtie na tũtarĩ na ũcuke ngoro-inĩ nĩatũiguaga. Ririkana nĩ Friday ya tarĩki 4 mweri wa Novemba mwaka ũyũ wa 2022 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Jehova moragĩte mwana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, nginya wa kana. Ũyũ nĩ ũragani ũkĩrĩte wa Saũlũ, nawe waiguire tha, wĩyo thambagia, wĩyo theragia. Gũka na mũthuri waku, mũtumia, mwana, ona nginya mũrata mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani. Inyuothe mwĩ anyite ũgeni.
gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Haleluya. Mwathani arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na wega wa Ngai witũ nĩ ũnjiganĩte na nganyiha mũno na ngathĩka mũgambo-inĩ wa Ngai wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na tũrĩho ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũmwambararie nĩgetha tũmũkũngũiye ona nĩgetha tuge Ngai ũyũ nĩ mũtheru ngakena nĩ kũmenya nĩ ihinda rĩngĩ twaheo na ihinda rĩrĩ twaheo rekei tuge Jesũ witũ nĩ mũtheru na tuge Ngai witũ nĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe Mwathani arotũiguĩrĩra tha Ngai witũ arotũririkana na Ngai witũ arogocwo tene na tene rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ ũrĩa Ngai egũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakũgoca mũno nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa ũtugi waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ wĩ Ngai mwĩhoko witũ wĩ Ngai gĩkeno gitũ twĩiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩngĩ rĩa gũkwambararia twanyiha mũno na twĩiga wĩ mũtheru we Jesũ kĩgongona kĩa ma wĩ mũtheru we Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ harĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma kĩrĩa gĩtacenjagia ona kĩrĩa gĩtagarũrũkaga ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndetĩkia we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ ndetĩkia we nĩwe thayũ witũ na nĩwe mwĩhoko witũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga twakwambararia mũno na twagũtĩĩa mũno twakũgoca mũno rũcinĩ rũrũ tũreganĩte na mahinya ma Saitani tũreganĩte na mahinya mothe ma ndaimono tugĩte Ngai witũ nĩ Ngai na ndarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũkũ mũhuro wa riũa ona gũtirĩ Ngai ingĩ ingĩinamĩrĩrwo gũkũ mũhuro wa riũa we nĩ ũgũtũũra ũgocetwo na nĩwe ũgũtũũra ũgocetwo we nĩwe ũgũtũũra wambararĩtio na nĩguo wambararĩtio rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twarana hamwe na ithuĩ mũrĩithi mwega wĩke maũndũ ma kũgegania thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova nĩ thengiũ nĩ gũtũtigithũkania na mbara ciothe nĩ thengiũ nĩ gũtũtigithũkania na ũũru wothe nĩ thengiũ nĩ gũtũtigithũkania na mahinya mothe rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno we wĩ Ngai we wĩ mũtheru na we wĩ mũigua tha twetiganĩria moko-inĩ maku Jesũ witũ tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire mahinda mothe na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen
akorone atheniria akorone akuire endaga gutuonokia tukinye mwago-ini mugunda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akira athigari uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore mukienda kumuraga uhoro ni wanyu. Mamunyita mamuana mikanda utuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu nake ucia musirithie akimurio ri Ngai nake Jesu akimwira na mandĩka-inĩ ũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake akana Jesũ gatatũ nayo ngũkwĩgĩrama akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kayo tare thoni rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Halo mwathani arogocwo muno Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na Ngai witũ amũtungate maũndũ-inĩ mothe atĩ no tangĩigua kĩeha no tangĩrĩra mũno nĩ kuona mũrũ wa Ngai agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ. We nĩ athĩnirio na agĩthĩnĩka nĩ tondũ witũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũtugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu na wĩhokeku wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu na tha cia Ngai witũ irotwarana hamwe na inyuĩ. Mathaithana marĩa Ngai witũ arekereirie tũthaithane nĩ amaiguĩte
na nĩ ngatho nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Ngai witũ akũrathime mũno mũno, na Ngai witũ akũririkanĩre bamĩrĩ yaku mũno, arĩa me kũraihu na arĩa me gũkuhĩ. Jesu mũrũ wa Ngai atwarane hamwe na inyuĩ na maũndũ mothe. Ngai witũ nĩ ekũreka maikare ũrĩa arenda tondũ nĩ Ngai. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku, na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku. Ngai akũririkanĩre maciara ma nda yaku, Ngai akũririkanĩre wĩra wa moko maku, Ngai agũteithie ũkiumagara na ũkĩhũndũka, na Ngai atũrũwĩrĩre kũrĩ ũru wothe wa Saitani, na atũrũwĩrĩre kũrĩ ũru wothe wa magongona mararutwo merekeirio na kũrĩ andũ a Ngai. Twĩtigithũkanĩtie na ũhinga wothe wa Saitani, tũgetigithũkania na wara wothe wa ndaimono, na tũgetigithũkania na magongona mothe mararutwo kĩroko gĩkĩ kana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ merekeirio na kũrĩ andũ a Ngai. Macio ti maitũ ithuĩ na matingĩtuo na ithuĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Twĩtigithũkanĩtie na mahinya marĩa magĩragwo tũburi-inĩ, tũgetigithũkania na mahinya marĩa magĩragwo nyũmba-inĩ cia Freemasons, tũgetigithũkania na mahinya marĩa mathondekagĩrwo na mathugundagĩrwo nyũmba-inĩ cia members only, tũgetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ mũthamaki wa thamaki nĩ athamakĩte rũcinĩ rũrũ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ arotũthamakĩra, arogũthamakĩra wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, mũciĩ-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkiumagara rũcinĩ rũrũ kana ũgĩka ũrĩa wothe ũreka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũrĩ o kũrĩa ũrĩ na ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, Ngai witũ akũririkane mũno mũno na akũhotanĩre. Gĩa na hinya wa Ngai na ũmĩrĩrie ngoro, ũkĩmenyaga atĩ gũkũ thĩ twĩkuo kwa ihinda inyinyi, no ũthurĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũgocithie Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩgetha wambararithie Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ arokũhotanĩra na Ngai witũ arokũririkana. Ngai witũ arotwarana hamwe nawe, Ngai witũ arweka maũndũ manene, na Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa tha ciake no ũtugi wake. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ athamakĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ngũtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara, ngagũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, ngagũtigithũkania na ikuũ ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩrimũ ya ndaimono ĩrĩa ĩthondekagĩrwo kusimu, ngũtigithũkanĩtie nayo nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, ngũtigithũkanĩtie nayo nĩ tondũ wa wega wa Ngai, ngũtigithũkanĩtie nayo nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩaku na ũtũũro waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arokũrathimĩra ciana ciaku na akũririkanĩre ciana ciaku, arĩa wĩ nao, arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ. Ngai aromonekanĩra na wega wake, Ngai aromũmũrĩkĩra na ũtheri wake ũrĩa ũtahingĩcagwo nĩ nduma, makiumagara na makĩhũndũka. Ngai aririkane mũtumia waku, Ngai aririkane mũthuri waku, Ngai witũ aririkane nyũmba yaku o ũrĩa ĩtariĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Ngai arogũtigithũkania na mbara ciothe ciĩ rĩera-inĩ, Ngai arogũtigithũkania na mbara ciothe ciĩ mabarabara-inĩ marĩa ũgũkorwo ũkĩgerera, mĩtino ĩrĩa ĩgũkorwo yambĩtwo nĩ tondũ wa andũ a Ngai, kũrĩa thakame ĩgũkorwo yoheirio ya andũ arĩa Ngai witũ endete. Twĩtigithũkanĩtie nakuo kũu guothe kũrĩa mĩtino yonekanagĩra, twĩtigithũkanĩtie na ũru ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Ũkiumagara na ũkĩhũndũka, ndagwĩtĩria thayũ na riri wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai na ũgitĩri wa Ngai, ũgitĩri ũrĩa umaga guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Ngai ũyũ akũgitĩre, Ngai ũyũ akũmenyerere na Ngai ũyũ akũhotanĩre. Ũkiumagara kana wĩ wĩra-inĩ, kana nĩ kumĩra ũroimĩra, kana nĩ kũingĩra ũraingĩra, kana nĩ kwĩharĩrĩria ũreharĩrĩria kũingĩra wĩra-inĩ, kana nĩ karanji ũrarĩa, kana nĩ gacai ũranyua, kana no hĩndĩ wokĩra ta ithuĩ, Ngai witũ arĩ hamwe nawe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa ũtũũro waku maũndũ-inĩ mothe. Biacara-inĩ ĩrĩa ũrorete kwambĩrĩria, biacara-inĩ ĩrĩa ũrorete kũruta,
Jesu muthamaki wa thamaki arokũririkanĩra wĩra wa moko maku mũcara-inĩ wĩra-inĩ ũrĩa wandĩkĩtwo. Ngai ũyũ akũririkanĩre wĩra wa moko maku, wĩra ũrĩa ũrutaga nĩgetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai witũ arokũririkanĩra wĩra-inĩ ũcio. Gatagatĩ-inĩ ka wabici-inĩ icio ũkoragwo, nyũmba-inĩ icio ũrutagĩra wĩra, gatagatĩ-inĩ ka territory-inĩ iria ũkoragwo, ndagũtigithũkania na mwaki ũrĩa ũthagathagĩtwo nĩ ngoma wa gũcina andũ a Ngai. Ndagũtigithũkania na mĩrimũ yothe, ndagũtigithũkania na mathĩna mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩbango yothe ũrabangĩrwo nĩ Saitani na andũ ake nĩ ndamĩbangũrania rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ maragũthiĩra wĩra-inĩ, nĩ kũrĩ andũ matarenda gũkuona wabici ĩyo rĩ, nĩ kũrĩ andũ matarenda ũikare kambuni-inĩ ĩyo, nĩ kũrĩ andũ matarenda ũrore mũrwaru ũcio nĩ tondũ wa roho wa ũiru. Torĩa Ngai witũ aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na torĩa Ngai witũ athamakaga thĩ ĩno yothe arogũthamakĩra. Tiga guoya, tiga wasiwasi, tiga kũrwo nĩ hinya. Wĩna Ngai mũnene hau ũrĩ, wĩna Ngai mwene ũhoti, wĩna Ngai ũiguaga tha, wĩna Ngai ũcenjagia maũndũ, wĩna Ngai ũgarũranagia maũndũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ona acio marathiĩra andũ arĩa angĩ mawĩra-inĩ, Ngai arogũtigithũkania nao. Mĩbango yao yothe ĩroharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ na ũru mũnene ũtũtungĩirie ta matu ma mbura, no Ngai nĩegũgũtigithũkania naguo. Ngai nĩegũgũtigithũkania na thĩna ũyũ, Ngai nĩegũgũtigithũkania na ruo rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arokuonekanĩra ũkiumagara na ũkĩhũndũka. Maĩ marĩa ũrĩnyua ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo. Kĩrĩa ũrĩrĩa na kĩrĩa ũrĩnyua ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Mĩrimũ ĩngĩkorwo yathĩrĩirio irio-inĩ ciaku, irio-inĩ citũ, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũgĩthiĩ na njĩra, Ngai witũ arokũgitĩra, wega wa Ngai ũrokũigana, kiugo kĩa Ngai kĩrogũtongoria maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngari ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩhũthĩra ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamĩtua kĩgongona rũcinĩ rũrũ na ndamĩarĩria rũcinĩ rũrũ. Ngari ĩno ndũkagere andũ a Ngai ngero, ngari ĩno ndũgaite thakame, ngari ĩno ndũkonũhe andũ arĩa Ngai witũ ombĩte na moko make. Ndũkonũhe wĩra wa Ngai, tondũ wĩra wa mũndũ nĩguo ũnũhaga wĩra, wendaga kũnũha wĩra wa Ngai. Ndagũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, ndagũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ndakũma maroho mothe marĩa macuhagĩrĩra ngari-inĩ ĩyo twarithagia kana ĩyo ĩgũkuaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega no tugi wa Ngai witũ ũikare ũrĩ igũrũ rĩaku, ũtwaranage hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki ũrĩa ũthamakaga agũthamakĩre, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki ũrĩa wĩ hinya igũrũ rĩa thamaki othe, Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti igũrũ rĩa ngai ciothe, tondũ ngai ingĩ ciothe ti Ngai. Territory-inĩ iria ũrĩ, ona wakorwo wĩ territory-inĩ ciene, ũgũtuĩka kĩriga maitho-inĩ ma andũ arĩa mũkoragwo nao, ũgũtuĩka kĩriga maitho-inĩ ma andũ arĩa mũrutaga wĩra nao, ũgũtuĩka kĩriga maitho-inĩ ma andũ arĩa mũikaranagia nao, tondũ we wĩ wa mwanya, tondũ nĩ gũthurwo thurĩtwo, no kamũrwo nĩ hinya wa Ngai, no kamũrwo nĩ wega wa Ngai. Igũrũ rĩa maũndũ mothe ririkana Jesu nĩ mũthamaki, na nĩ arathamakĩra meciria maku, nĩ egũthamakĩra ngoro ĩno yaku, ona thamakĩre mwĩrĩ ũyũ waku. Wega no tugi wa Ngai witũ ũtwarane hamwe nawe. Kĩrĩa wĩrirĩirie nĩ ũkuona, kĩrĩa ũthiĩte gũcaria nĩ ũkuona, wĩra ũrĩa ũrathiĩ kũruta nĩ ũkũgĩa na umithio, na moko maku ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maya moko ti kũhurunja mekũhurunja, maya moko ti kwananga mekwananga, maya moko nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria. We ũkoragwo na ũira
ati indo tinyitaga moko unyitaga mbeca ukarigo uri ureka nacio ndagutigithukania na financial curses ndagutigithukania na maroho maria mahurunjaga mbeca cia andu a Ngai ndagutigithukania na mahinya maria mahurunjaga indo cia andu a Ngai ndagwathiririo torania mweru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru Jesu arothamaka iguru riaku Ngai uyu akuririkane na kuhotanire Ngai uyu akuririkane na kwariririe na tigirire ni watuika murathime thiini wa ritwa ria Jesu irathimo cia Ngai ni igugukinyirira no tugi wa Ngai witu ni ugugukinyirira magongona mothe mararutwo rungu rwa iria magongona mothe mararutwo tufuri-ini merekeirio kuri ithuĩ ni twamaharagania thiini wa ritwa ria Jesu ithuĩ tugutongorio ni wega no tugi wa Ngai tugutongorio ni thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno thakame iria ithambagia na igatheria na ndiri kauru itigagia Ngai uyu ni mwihokeku ari na ri ithe witu na Ngai uyu ni muiguatha meciria maria winamo mawega ni megukinyanira ni tondu wa Ngai ndanengera na project cianyu moko-ini ma Ngai ndetekia Ngai uria uiguaga tha ni egutuma project iria cie mbere itu ciothe ihinge ni tondu wa utugi na unene wa Ngai ni egutuma ciothe igacira ni tondu wa utugi na wega wa Ngai thayu na gikeno cirotwarana hamwe nawe utugi wa Ngai urokorwo ri iguru riaku wihokeku wa Ngai urokorwo ri iguru riaku Ngai witu akurathime muno na mwari wa ithe witu na Ngai witu agwike maundu manene na twarane hamwe nawe gia na meciria matheru wira-ini wa Ngai gia na meciria matheru maundu-ini mothe ureka gia na ngwataniro njega na Ngai na ndukagie na ngoro ya guthugunda maundu mothe mawaganu ndukagie na mwiri utari mutheru hekalu ya Ngai ikare itheru ndukae kwihia mwiri uyu waku na umaraya ndukae kuhaka mwiri uyu waku na utharia giko na utharia ndukae kuhaka giko na igongona cia hiko cia kwarume na igongona cia hiko cia tumia gwa tumia ngutigithukanitie nacio ngagutigithukaniria ruciaro rwaku na maundu maya mairagia Ngai witu ngoro ngagwathiriria utugi wa Ngai we hamwe na nyumba yaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno wihokeku wa Ngai urotwarana hamwe nawe tha cia Ngai witu irotwarana hamwe nawe utugi wa Ngai witu urogukinyirira thiini wa ritwa ria Jesu o hariuri Ngai witu akuririkane o hariuri Ngai witu akugitire o hariuri Ngai witu akorwo ari hau nigetha kuirigire nigetha atwarane nawe nigetha wionere hinya no tugi wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu o hariuri Ngai witu ari hamwe nawe Ngai witu agwike maundu mega motugi na Ngai witu akuirigire na ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru thu ciaku Ngai ni egutuma imenye we wi mwamure ni egutuma itwarane hamwe nawe na ciage gukinyira ciage gugutega mitego yothe uigeirwo ya ndai muno ni andu mena mwiri na thakame yothe ni ndamitegura rucini ruru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru thayu no tugi wa Ngai urogia hamwe na inyui hinya wa Ngai witu urotwarana hamwe na inyui wihokeku wa Ngai witu urotwarana hamwe na inyui thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu amurathime muno muno na mwike maundu mega Ngai witu amurathime muno muno na kiriririe kumuihugagia na imere ya matu-ini ni tondu wa utugi no nene wake ni kuri na andu marwaritie andu rucini ruru ni kuri na andu mena arwaru mathibitari-ini ni kuri na andu mena arwaru micii ni kuri angi marwaritie ciana ciao ni kuri angi marwaritie aciari ao ni kuri angi marwaritie athuri ao ni kuri mundu uri na murwaru ndagika-ini ino na ithaa riri ariu na ari ithe witu ndirenda tuingire mathibitari mothe maria maturigiceirie mathibitari maria tui na tutoi ni kuri andu marwarite na mari micii-ini marigitwo ni meke atia tondu Ngai ni uhoranaga na Ngai ni ateithagia andu ake Ngai aririkane ari othe arwaru Ngai aririkane ari othe maratangika Ngai aririkane ari othe mena mirimu na ndwari cia mithemba yothe
aria mari mathibitari-ini Ngai ni otwaririkana rucini ruru maririkane no mahotanire maririkane no maruirire maririkane no meke maundu mega motugi Ngai ririkana athuri aya makomete itanda-ini cia thibitari angi matiri na andu akumarora angi matiri na andu ona akumagarura we wi Ngai iguru ria maundu mothe ni kuri angi mathinikanitio ni thibitari magaikio tunyumba-ini twa gweterera makue mathire na tondu Ngai niwe mwene muoyo mundu wothe thinikanitio ni mundu nigetha akue athire ehere Ngai tondu wi mwihokeku onania muoyo ni waku ndakanja roho wothe wa ikuo uria wathiriirio moko-ini ma madagitari uria wathiriirio moko-ini ma manas ndaregana na roho wothe wi rurimi-ini rwa andu aria mathondekanaga roho wothe wathiriirio rurimi-ini rwa manas na madagitari ati uyu ndehono uyu ndegũikara ndakanja nĩmĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki ndakanja mĩario ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai ũrĩa ũtũmaga andũ matũre muoyo niwe Ngai ũrĩa twĩhokete niwe Ngai ũrĩa twambararagia niwe Ngai ũrĩa tũnenehagia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũyũ igũrũ mũno uyu ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ itũ niwe ndathĩrĩria gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mathibitari mothe marĩa tũĩ na tũtoĩ marĩa marĩ mũhuro wa riũa marĩa makometwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi marĩ na mathĩna matiganĩte rũcinĩ rũrũ Mwathani ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ kũrĩ bamĩrĩ ĩrarĩra ĩrigĩtwe gũtigwo nao ithe angĩkua kana nyina angĩkua mũrũ wa nyina angĩkua kana mwarĩ wa nyina angĩkua ndakanja roho wa ikuũ ũhete hinya na wathani na ũhete ũhoti kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na ũndongoretie mũrĩithi mwega we mũhũndũri wa ikuũ hũndũra ikuũ ici ciĩ mathibitari-inĩ hũndũra ikuũ ici ciĩ mĩciĩ-inĩ kuri andu aya marwarite makaga ũhoti na makaga kĩene we warahũraga arĩa marĩ itanda-inĩ arahũra andu aya Mwathani Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti ndarĩria mathibitari mothe ndarĩria itanda ciothe cia thibitari iria ikometwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndetĩkia Ngai witũ nĩ Ngai na nĩekũhonia arĩa marwarĩte nĩekwarahũra arĩa marĩ na ruo nĩekwarahũra arĩa matarĩ na hinya nĩekwarahũra arĩa matarĩ na mwĩhoko na tondũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ Jesu nĩegũthamaka igũrũ rĩa ndwari ĩno nĩegũthamaka igũrũ rĩa andũ aya marĩ macini-inĩ aya matareigua aya Ngai kĩgongona kĩama matarehota aya marahihia na macini Jehova gathũrania macini ici gathũrania macini ici Mwathani ici nĩ macini ithondeketwo nĩ andũ no we Ngai rĩera ũtũhete tũhũ rĩera rĩrĩ andũ nĩ kwenderio marenderio na rĩna goro mũno Mwathani ona rĩtirarĩhĩka na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku ndaharũrũkia rĩera rĩa Ngai macini-inĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndathĩrĩria andũ aya maraheo rĩera aya marongererwo mĩrukĩ aya marongererwo rĩera Mwathani rĩa kũrĩhwo na rĩa gũtarwo ndagĩka na ithaa toria we othamakaga na toria we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya ndaria kũhona igũrũ rĩa anake aya ndaria kũhona igũrũ rĩa airĩtu na ciana nyinyi othe ndamarigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru na ndamarigicĩria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi iguĩrĩra andũ aya tha Mwathani we wohoraga arĩa mohetwo nĩ ndaimono arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ ya saitani mĩrimũ ya gũthugundĩrwo kusimu Ngai wakwa Mwathani mũthamaki wa thamaki thamakĩra athuri aya thamakĩra atumia aya thamakĩra anake aya na airĩtu na ciana nyinyi mathamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mathamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti tondu Ngai nĩ ũthamakaga gũtirĩ mũrimũ no ũmwe kũgĩtagĩra hinya gũtirĩ ũndũ ona ũmwe kũgĩtagĩra hinya we wĩ Ngai wa arĩa me muoyo wĩ Ngai wa arĩa me muoyo rũcinĩ rũrũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndakararia mĩrimũ yothe ndakararia ikuũ cia mĩthemba yothe ikuũ cia mĩtino ya barabara nĩ ndacikararia ikuũ cia kũmomokerwo nĩ nyũmba nĩ ndacikararia
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakararia ikuũ cia mĩrimũ ya kuma kusimu, ndakararia ikuũ cia ndwari cia kuma kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Na tondũ nĩ ũhonanagia, honania rũcinĩ rũrũ, honania Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ kũrĩ mathirĩtwo nĩ mwĩhoko, ndahanda mwĩhoko thĩinĩ wao, ndahanda gĩkeno thĩinĩ wanyu, ndahanda gĩkeno na wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre wanyu. Jesu mũthamaki athamakĩre arĩa othe marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ na marĩ mĩciĩ-inĩ. Ngai we wohoranaga, ohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ĩno. Ngai we ohonokanagia, honokia andũ aya ikuũ-inĩ ici, no mahonokie mĩrimũ ĩno. Reke marahũke, ndaria kwarahũka gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ, ndaria gũkĩra gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ nĩ tondũ wa mũrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Ngetĩkia ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ngetĩkia hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa andũ aya othe marwarĩte, igũrũ rĩa andũ aya othe marĩ na maruo. Nĩ kũrĩ na andũ matoimaga harĩa marĩ nĩ tondũ wa mũrimũ, nĩ kũrĩ na andũ matetwaraga na magũrũ mao nĩ tondũ wa mũrimũ, nĩ kũrĩ na andũ matangiuma gĩtanda-inĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ. We wohoranaga mĩrimũ-inĩ, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, ĩtĩkĩra kũhonia andũ aya. Ndaregana na mĩrimũ yothe ya high blood pressure, ndaregana na mĩrimũ ya cancer, ndaregana na mĩrimũ yothe ya diabetes, ndaregana na mĩrimũ yothe ya arthritis, ndaregana na mĩrimũ yothe ĩbatithĩtie na ĩketa marĩtwa maritũ mũno. Ndamĩkanjĩra rĩera-inĩ, ndĩgũkinyĩrĩra andũ aya, ndĩgũkinyĩrĩra kanitha ũyũ, ndĩgũkinyĩrĩra andũ a Ngai. Mĩrimũ ya kũra maitho nĩ ndamĩkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩrimũ yothe thagathagĩtwo nĩ ngoma nĩ tondũ wa kũhurunja wĩra wa Ngai, yothe nĩ ndamĩtomithia, ndamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra athuri aya, thamakĩra atumia aya, thamakĩra anake aya, thamakĩra airĩtu aya, ona ciana nyinyi. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, twahoya twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũigua na twamenya ũnene waku nĩ mũingĩ. Twainamĩrĩria mothiũ maitũ rũcinĩ rũrũ tuoiga wĩ mũtheru, nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa watũhotanĩra naguo. Twakwambararia mũno na tuoiga nĩ ũrĩ hinya, we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki. We wathamakĩra meciria maitũ rũcinĩ rũrũ, we wathamakĩra ngoro citũ rũcinĩ rũrũ, we wathamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ rũcinĩ rũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩkĩo twagwĩta twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũgĩkũrehera mabataro na merirĩria ma ngoro citũ, tũgĩkũrehera mabataro na maruo marĩa matũhatĩrĩirie na marĩa matuohete meciria. Tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai, na we nĩwe ũtacenjagia, we nĩwe ũtagarũrũkaga, we nĩwe ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Mũrungu mwene thayũ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno Mũrungu mwene hinya. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũtokagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ twakũnenehia mũno, nĩ twakwambararia mũno, twanĩrĩra na mũgambo mũnene tuoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti, twanĩrĩra tuoiga nĩ ũrĩ hinya. We wĩ Ngai, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ twagũtũgĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ twagũtũgĩria mũno Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa ũrĩ ho na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno. Twacokia ngatho Ngai nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ.
twacokia ngatho Jesu Kristo nĩ tondũ wa kũhonania, nĩ tondũ wa kwarahũrana. Twacokia ngatho nĩ gũtũtigithũkania na ikuũ cia Saitani, twatũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, watũtigithũkania na ikuũ cia mĩaki, watũtigithũkania na ikuũ cia kũmomokerwo nĩ nyũmba, watũtigithũkania na ikuũ cia mĩrimũ. Twiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno nginya rungu rwa tĩri. Twiga wĩ mũtheru rũcinĩ rũrũ, we ũratũmire rwĩmbo rũgarũrũke matu-inĩ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, we ũtũmĩte mĩtũrĩre itũ ĩcenjie. Twiga ti therũ, wĩ mũtheru, ndũcenjagia ndũgarũrũkaga, ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa tha, ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu, ũtũrĩte ũtũiguĩrĩire tha. Nĩ thengiũ Jesu, nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ mwene thayũ, nĩ thengiũ mwene riri. Twĩ moko-inĩ maku, wĩgocithie, wĩonanie. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa matũgĩtagĩra hinya, nĩ kũrĩ na project iria itũritũhagĩra ci moko-inĩ maku. Nĩ tũĩ we wĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ mothe magatuĩka meru. Ngai, garũrania mũikarĩre na mũtũrĩre witũ. Tweiga harĩ we Jesu kĩgongona kĩa ma, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Moderu,
iria ari korokoro wamumereire iria ngoro yashayaga ukimwira njitana ningwitika nguonie maundu manene marĩ hinya ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe nĩharĩ nũndũ geragĩra ndirĩ o wiki nĩndĩ mũcayo ndayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũithĩkaga ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. sana Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ na Ngai witũ amũririkane maũndũ-inĩ mothe ukiumagara kana ũgĩka ũrĩa wothe ũreka ririkana Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai na arĩ igũrũ rĩaku na nĩakũrũthĩrĩirie na nĩegũtwarana hamwe nawe na Ngai ũyũ nĩegũkũgitĩra maũndũ-inĩ mothe harĩ ũru ũrĩa werekeirio thĩ Ngai witũ nĩegũtũtigithũkania naguo harĩ mbara iria cierekeirio thĩ Ngai witũ ũtũtigithũkanie nacio no tũthare nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai Ngai amũrathime na Ngai amwamũre na rĩamũra rĩa matu-inĩ no thingu wa Ngai wonekane thĩinĩ witũ nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩtwarane hamwe na ithuĩ na Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ Mwathani arogocwo twĩ thĩinĩ wa Jeremia 16 na nĩtũthomete na nĩtwatigĩrĩire
tuthomete muno uhoro wa Jeremia uria kanirio guikarania na andu acio marakaritie Jehova kana manyuanire hamwe. He hindi igukinya na kwi hindi ikurekererio ona utarutitwo thiini wa undu ugakoraga ni weruta thiini waguo ukaiguaga na gikundi kiria ndibati gukorwo ndi thiini wake. Gikundi kiria ndibati gukorwo ngitwarana nakio. Gurufu ici tukoragwo nacio cia wira-ini ni ndiraigua ngienda guikara haraihu. Ngai ni egugutigithukania na mauru mothe maria mathugundagirwo andu a Ngai. Ngai ni egugutigithukania na mbara ciothe iria ithugundagirwo andu aria matoi Ngai. Na Ngai ni mwihokeku ona ti mundu gukuruta. Riri ti ihinda ria kuga ndungiikara wi wiki ti no nginya unyitanire na arata nigetha magaguteithia wakua. Murata mwega ihinda ri ni uri urakwira Jesu ni aroka. Murata mwega ni uri urakwira ihinda riri mumathie uthio wa Ngai. No ti guikara thi mucuke mundu ucio ungi. Ti guikara thi mwaririre gitonga giaku. Ti guikara thi muge ngania ni mwega kana ni muru. Riri ni ihinda ria kugathiriria uthamaki wa Ngai. Na riri ni ihinda ria kwambararia kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Tondu kuri ihinda ria kinyire Jeremia agikanio ni Ngai. Akirwo andu ndukarianira nao na ndukanyuanira nao. Tondu mekwambiriria gukuria Ngai aroiga atia. Iguru riroiga atia. Tondu ni moi wi mundu wa Ngai. Nigetha mahote kumenya kuria mangikunyitokiria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni agutongoria maundu-ini mothe. Na Ngai witu ni akuruwirire maundu-ini mothe. Na Ngai ni agutigithukania na ngurufu ciothe itaramwambararia. Na andu othe mataramwambararia marathugundwo maundu ma waganu. Na wamahunjiria matiraigua. Ngai ni akunyitithanie na hinya wake. Jesu niwe wacokaniriirie arutu 12. Na ni amenyaga umwe ni mutumwa wa daimono. Uguo gatagati-ini ka andu nyitanite nao akorwo ti kiugo kia Ngai muraria. Akorwo ti kiugo kia Ngai muraraha. Akorwo ti wega wa Ngai murambararia. Menya ni ngurufu muthemba uriku. Menya andu acio ni agwatanire uriku. Tondu Jeremia ni erirwo ndugaikaranie nao. Na ndukanatonye nyumba ciao icio mena ciathi ciao. Tondu wahota guthii ukore ni marutite magongona ma saitani na makwire karibu no matigukwira ni nyama cia ngoma. Megukwira karibu turianire na tunyuanire ona tutirigite kurianira kana kunyuanira. Ona kurianira uri kata kirio kiama kia Ngai. Ona kunyuanira uri kata kirio kiama kia Ngai. No kunyuanira kuu kurutiirwo magongona mohoi wa mihianano. Kurianira kuu kurutiirwo magongona mohoi wa mihianano. Menya njira iria uragera. Menya ni uratwarana nao. Mwathani arotuiguirira tha. Ni kuri andu mena uiru na kiria gi thiini waku. Na ni ui ni kuri andu matagutaukaga uri uhana. Ni kuri andu matakumenyaga uri utari. Ndugathie kwiyanika ukimeraga we wi muhoi muno. Ona iroto ciaku cia kwaririo ni Ngai uria thi itari. Ndugathie gucianika nyumba-ini cia andu aya Jeremia erirwo ndakaingire thiini wacio. Ati na ndakagie na giathi nao. Bwana asifiwe sana. Tondu tungatiria ingi na andu aingi makienda kuonania ni Ngai kuna. Mathiaga na urimu itindo-ini cia andu aria matetikitie. Ugakora makira nie ri Ngai ni anjariirie. Ni wamenyekana ni waragirio. Menyerera muno. Menyerera muno.
ndukae kwanika kioneki giaku menyerera muno ndukae kwanika haria hinya waku uroima taririkana he muthamaki wacereirwo na turitie muroru agithie kuono ni muthamaki wa bururi muna na ndio kujira ni muthamaki uriku akihithuria hitho ciake ciothe mandiko moigaga atwaranire nginya kuria hinya wake wari hinya wa muthamaki ukoragwo indo-ini ciake ciaita cia bara akionania githiurukania akirwo ni weka undu wa kigu muno ni weka undu wa urimu muno agitumirwo ndungata ya Ngai yetagwo Isaya thie umwire ni eka undu wa urimu muno ni atio wikite ti andu othe mahinguragirwo kabuti makonio kiria kina haha. Bwana asifiwe sana. Ti andu othe marutagirwo wallet na ni ndikoragwo na wallet ihinguragwo gwa ti ukoni uguo. Ngai amurathime. Bwana asifiwe sana. Ona nirie nginya indo ciake cia bara. Ona nirie nginya Bwana asifiwe sana. Ona nirie nginya ndiri ciake iria mandagira mutu. Bwana asifiwe sana. No inete thina-ini wa murimu. O inete ruo-ini Ngai akamuhonia. Na akamuongerera matuko ma gutura thi. Akiandikirwo marua ni muthamaki fulani ni ndiroka gukuona. Ndaiguire urari hatikaini. Aikone acokereirie nena hinya. Ngai akirakara. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku. Ona King Solomon kuria ndwonirie indo ciake cia thamaki uguo mutiuraga muno muko mwiraini-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Ngai witu atuhe ugi no menyo no tauku. Na Ngai witu akorwe Ngai iguru ria maundu mothe. Menyerera kuonania hinya waku hari roima. Menyerera kuonania utorania waku hari roima. Menyerera muno. Na ni ui kanua gaka gaitu gaka ri niko gaturiaga na gutiri kindu turabatara kuhoera ta kanua na rurimi ukanga kuonie ni wakiona micingere ndinayo guku thamaki-ini ni wakiona ifaro iria ndinacio cia bara ni wakiona kuria njigaga irio thito ya irio cia andu a bururi wakwa na andu akwa kiumbe. Ni wakiona uria njakiire ndungata na ngombo ciakwa nyumba cia magegania. Ona gutakiri mundu ungi wakiire gucau ni staff quarter yo imire. Bwana asifiwe sana. Gutakiri mundu ungi wakiire andu arutia wira nyumba cia batou nyumba ciina nginya cioro thiini we. Katare uyu ria ndinagu no menyo no taukua maundu gaka kanua ni ukwenda umenyerere kanua gaku. Ndikari kuohithia njera utarihota kwiruta. Kanua ndikari guikia korokoro utarihota kuumana niwe. Na ngwiraga hindi ya bara Ngai ahotanaga na ciugo iria iroima kanua-ini gaku kana ukahotwo ni ciugo iria iroima kanua-ini gaku. Bwana asifiwe sana. Ni uri wakirwo guo thi ukaita kamucemanio ni tondu wa kanua gaku gatikenagia andu aingi. Bwana asifiwe sana.
kanua gaku gatikenagia andũ aingĩ. Nĩ ũkwenda wĩĩte mũcemanio nĩ tondũ wa kanua gaka gaku, tondũ nĩko gatũmire mũthamaki ũcio egane na erahe. Na matukũ marĩa ongereirwo marĩ ma mathĩna maingĩ, marĩ ma maruo maingĩ. Ndũgatuĩke wa kwaragia mũno maũndũ rĩngĩ no tarĩ na maũndũ matarĩ na njĩra. Nĩ marĩ kuoha kĩoho tarĩ hota kwĩyohora. Nĩ marĩ kuoha na maũndũ tarĩ hota kuma thĩiniĩ wamo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Githĩ nduonaga ona kwanyu itũũra-inĩ nĩ kũrĩ mũtumia ũĩkaine na mũhahi. Ndũgatuĩke we nĩwe wĩ mũhahi kanitha-inĩ wa Ngai, atĩ kwanyu anake magĩka ũhiki kwambaga gũthiĩ kwĩrwo mũtumia ũcio, tondũ gũikinya thaa 8 andũ othe itũũra megũkorwo nĩ moĩ. Ona ng'ania moima gwakwa na nĩmekũnjĩra ng'ania mũirĩtu wake nĩ arahika, agathiũrũrũka tondũ nĩona ndeto cia gũthiũrũrũkia. Ngai ndakareke magũrũ maku mathiũrũrũke ũgĩtwaraga ndeto cia mũhuhu kana ũtuĩke mũkinyia ndeto. He rwĩmbo twainĩirwo nĩ mũtungatĩri ũmwe wĩtagwo Pastor Paul Kuria, Ngai amũririkane, atĩ ũhoro wa mũkinyia ũhoro. Ndũkanatuĩke mũkinyia ũhoro na ndũkanathurwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makinyagia ũhoro. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũririkane mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩngwĩciragia ndeciria ũhoro wa rwĩmbo rũu atĩ mũndũ ena gacati kerũ ndoigaga nganderagwo. Nĩngwĩra producer wakwa onawe no ũrũrore nĩ rwa Pastor Paul Kuria okorwo ndirahĩtia. Ũhoro wa mũkinyia ũhoro. Na akinyia ũhoro kaingĩ matikoragwo marĩ ahunjia, makoragwo marĩ ahunjũria. Tau nĩ ũhoro ũyũ ndĩraria ndĩrakinya nĩ ũhoro wa Ngai. Ngĩkwĩra nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, kũrĩa matu-inĩ rĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Na ũhoro ũyũ ndĩragũkinyĩria ngakwĩra atĩ Ngai ũyũ ndendaga mehia na ndendaga kanua kaingĩ. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ mũthingu. Ngai witũ nĩ arĩ tha na gũtirĩ kĩndũ ũgwati ta rũrĩmĩ, ariũ na ithe witũ. Rũrĩmĩ nĩ ta gacinga na nĩ kanyamũ kanini, no gacine thĩ ĩno yothe thire. Bwana asifiwe sana. Tondũ wonaga thĩ ĩkĩgĩa mbara yambagĩrĩria no rũrĩmĩ rwa mũthamaki ũyũ gwĩtĩĩa na ũyũ gwĩtĩĩa. Ũyũ akeyambararia na ũyũ akaga kwĩyambararia, hakagĩa ũmwe gũturwo nĩ ũrĩa we wĩyambararirie. Tondũ kũrĩ ũrũthagĩrĩria kona nĩma ngwĩtĩaga na indo ciakwa cia thahabu, ndakora ciaku nĩ nyingĩ, mbara ĩkambĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menyerera ndũkae kwĩninithia. Menyerera mũno ndũkae kwĩninithia. Ndakwĩrire nĩ harĩ mũtumia ũmwe ndoĩ, ndathiaga wĩra-inĩ wake arĩ na macini ta 30 cia gũtuma na mabundi merĩ ma gũcenjania na mathaa na andũ a moko. Ũgakoraga agĩthomera mabundi make. Niĩ mũtingĩhota kũnjia ona mũtingĩiya material ama big tither thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ. Na nĩkĩo wonaga gũkũ gũtiũkaga tũmĩhunjia ũguo, gũkaga ahunjia arĩa nene mahoere wĩra ũyũ.
o macio mabundire no momoire wĩra ũcio bundi ũmũthĩ ũna ngĩgeria kũgũra nginya kaovaroko karĩa ndiĩ koimaga atĩa rĩu gagwĩka atĩ gakovaroko runo rwa gĩtambaya ndangĩhota tiga kuuga kũrĩa hinya waku ũroima. Bwana asifiwe sana. Na ndũkaneĩte bigi taitha Ngai angĩkĩĩta atĩa hihi we atakĩrĩ mũrũguo ũrutĩte ina wa Jefitha mekuga atĩa marutĩte airĩtu wao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kila Bwana asifiwe sana. Ndũkahane mũtumia ũmwe na mũthuri matũheire thuti na nĩ thuti itaranjigana no nĩ marenda njĩkĩre Sunday rũcinĩ makĩnjũria ndonekĩraga thuti karĩa nĩko tũgũciragia ũka gũtũhunjĩria nako tũgwetereire kiugo mũno. Bwana asifiwe sana. Tũgwetereire kiugo mũno kiumĩte kuma kũrĩ thuti ndungata ya Ngai kũrĩ ekĩrĩte thuti tũragũrĩte. Rĩu ndũcokithagia mũndũ atĩ ũmwĩre nĩ nyinyi. Kĩndũ kĩhothirwo nĩ kĩhothirwo no ũrahotha na mũigano. Karoima 10k kaovaroko. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ atwarane hamwe na ithuĩ. Ona kũrĩ ũngĩ wahete kĩratũ na nĩ kĩnyinyi no nĩ arenda njikare harĩa kĩgongona-inĩ ngĩrĩagwo nĩ iratũ nakĩo na akaroraga magũrũ na agagwĩka ũguo. Ndirona kĩratũ gĩakwa. Rekei tũtige kũruta wĩra ũyũ wa Ngai na mwĩonanio. Rekei tũrute na njĩra ya kwĩnyihia mũno na kwambararia Ngai mũno. Ũrĩa guoko gwaku kwa mũthogo weka nĩ gũtige kũmenyithia guoko kuo. Ngai witũ akĩarĩria Jeremia akĩmwĩra ndũkeingĩranie na andũ aya Jeremia. Ona ndũkarĩgĩe thĩ nao tondũ no ũrĩaria no marĩkũũria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra. Mwathani arotũririkana. Kũrĩ ũngĩ wandeheire thogithie ũkonaga ararũthĩria rungu rwa mũbuto nĩguo ndĩramwĩra maũndũ marĩa meku. Rĩu nawe tondũ nĩwamenya nĩ thogithi ciakaire thwo rĩ ũgathuna mũbuto hanini one ona ticio wĩkĩrire kana akĩona nĩcio wĩkĩrire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ a Ngai tarekei tũikare ta kiugo kĩa Ngai. Tarekei tũikare ta wĩhokeku wa Ngai. Nĩ kũrĩ ikundi Ngai atarenda twĩyohithanie nacio. Nĩ kũrĩ andũ Ngai atarenda tũrĩanĩre na tũnyuanĩre nao. Nĩ ũĩ ona kwanyu mũciĩ nĩ kũrĩ mũndũ tangĩhe thĩna waku. Nĩ kũrĩ mũndũ tangĩhe thĩna waku. Ũmwĩra nĩ ũrarĩire ai. Nĩ kũrĩ mũndũ tangĩhe thĩna waku. Egũgũthekerera gũkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Jeremia akĩrwo Jeremia akorwo na nĩ ũkwenda gũtorio tungata-inĩ tondũ nĩ ta hĩndĩ ũrambĩrĩria Jeremia rĩ na ndakwĩra kuma hau nĩ nditũ
ore ndakwire kuma Jeremia 15 guthii uguo kurikia ni ndito ti huthu toru ni mathina na maruo maria mundu uyu wa Ngai ekugerera aragirio ni Ngai na andu akaigua matuta mahiuhire mwono ni araririo ni athamaki mwono ni araririo ni Ngai maitho ni marona uria thii ikarire agakinyirwo nginya hindi ya kwenda kurutwo thiini wa andu ona hawona gakirutwo athia twara irima-ini ria mai tono to gukinya hau ri ni atigithukanio na andu tondu ni ritwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu magwethagira kirei ni tondu wa anointing yaku. Jeremia ethagirwo kirei ni tondu wa mwito wake. Ni kuri andu matakenaga makiona baba wanyu ni aracenjirie muikarire ni tondu waku. Ati mamu wanyu riu ndaroirirwo gikoma ni uramwakire kanyumba kena mabati matatu ni uramugitira wega tiga kuheana thiri ciaku. Ni kuri andu matakenagio niwe uguo ri namenya ndugakorwo ngurubu-ini ya mundu takenagio niwe. Mwathani arotuiguirira tha. Ni kuri andu matakenaga makuona ona mekwambiriria gukuhunga. He mutumia murathekirie muno oimite Amerika agoka gugituana kanitha-ini ndina andu aingi magicerete arathekirie aranjira arathire arakora brother yake aigeire ng'ombe ta mieri 3 mithiru atekumenya ni aroka. Kimwira hihi ngurira ng'ombe no na ng'ombe gagitumwo mbica na igatumwo kiinukio no ni kurutwo ya rutwo kiugo nigetha riri ciana itige kuja thukuru na guteithagie kundihithiria ciana thukuru. Mutumia kihaia yakana ni wega my brother ni okira githi ni gukomia rakomio agikimutumira mbeca cia ng'ombe ni andu aria heani no ndagikwira atiriri ndekuga ni aroka aratwirire araje githi tiwe waturutire githi tinyu na reverend mwaturutire horo wa gukiraga igira kiugira ndiroka ate Ngai witu ni mwihokeku. Okire akimoimirira wega muno mena muthuri wake mamu kwa no wahana ng'ania kaguku tari kuturi wahota tia kuma Amerika na nduratwira ugiuka ona ndunatwira tugigutungi kana ko ndagutwiria kana ko ndagutwiria murwanyu kwa kana iragurire ng'ombe tugirakwiririe tuhe mbeca cia guthie githomo kuria turathia ni ukiratuheire akiambiririo inegene ni nyina agikira ni nyina mumuciari na ndo aranegenia muthuri wake hau meguthitha kugeithia matha kitabe tuthie tugeithie matha ithe wa githire ni gutwiria muratwiria ni kunduiria muranduiria twina muri uyu wakwa murore kana ng'ombe ni irokire yokire muthenya ucio gitukimiendia. Bwana asifiwe sana. Agikira akijuria bishop jikiete ngimwira kira pio na ndukarie turi akure. Bwana asifiwe sana. Turi akure ithuĩ ng'ombe no tona nite mieri 3 ri na ni ng'ombe ya 200,000 mieri 3 ndo no makorwo marite ngimwira ndukire adukarakare. Bwana asifiwe sana. Agikora gutiri ng'ombe ya guritwo mabangite muriu na nyina
nubona andu aria mari aku no makubangire njama ona ono uri rutwo thiini wao nui Jesu ndaceraga na brother ciake na sister ciake ona nio metiaga nake na kuu nginya kanitha-ini ni mamugiaga akirutana magatuma aca arugamite haria murango-ini magatuma aca uyu gwitwo George Kiari na Stephen Muguti thiĩ mwire mwathani atiriri ucio urahunjia mwanake ucio urahunjia ri ni witu ni nie ndimucokete thutha ni nie ndimumite thutha ona kana ko ni ga siblings kao kale kanini. Bwana asifiwe sana. Uyu nake niwe mam niwe uciarite ucio murathikiriria thi mumwira ni tubatairio niwe ni turenda kumuona nake asa aigua ucio ni brother ya Jesu na nyina wa Jesu. Mwathani aria nyukwa na aria nyukwa me haria ni marenda gukuona with immediate effect ume no matiamenyaga Jesu ni atigithukanitio nao akohithanio na aria mari a uthamaki umwe. Bwana asifiwe sana. Nitugutigithukanio na ikundi ici akimera ari na aria maitu ndire meiguaga uhoro. Bwana asifiwe sana. Na aria mathikagiriria kiugo kia Ngai aria menjatigana nao na ni waigua nio maciaranirwo nake makiri nja ya kigongona gucia mathia kwa tata wao cio ngi kana makomathia kwa Elizabeth hi nikuo mathia garaji kana makomathia get together. Bwana asifiwe sana. Marija magigikate na andu me kanitha ni kuri andu anyu mutari uthamaki umwe. Bwana asifiwe sana. Ni anyu ni muciaranirwo no mutiri a uthamaki umwe ari na rithe witu. Ni kuri andu Ngai egukuruta thiini wao ona muciaranirwo mutietwarana ugutigwo hau ukiuga ng'ania witu na ni mweheraniirio nigetha uhote kurugama wega na uhote gutungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Itajira your brother ni pastor no rugamite njagwite ya nake Jesu Kristo aria maciaranirwo nake marriage ya kigongona marriage ya kiugo kia Ngai marriage ya kanitha nigetha unyite wega na koni gwethambagwo moko. Israeli ni methambaga moko ta ni methambite moko na koni kwanywo gutumai tu humana tumai tu hau te mathimeire ni uria kwao kwina muhunjia na ni marenda kuonania hena handu marathi ugo Jesu ime mamwire uria gucia ndarutite iruta ria kuria gwathiago oko gwathiago kwa Elizabeth ire gucia ni gwakirutagwo hihi iruta ria riri ria kugura sukari. Andũ ni metiaga nawe andũ ni metiaga nani na ni metiaga na ithui no andũ mataragocithia Ngai ona muciaranirwo na mumite ndemwe Ngai ni egutigithukania nao no nyite Ngai egutigithukania nao muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Bwana asifiwe sana. Marugamite hau gate-ini urecirwo na chairman wa kanitha ucio no ari aiguite wewe brother ya bishop kana ya reverend ndagiaria we hawezi ongea. Ureciria cia leader wa kanitha ucio no ari brother ya munabii. Ngai ni ekureka tweheranio na andu aya ikundi ici. Jeremia akirwo ndukarianira nao na ndukagege thi nao
no makuria mere uria maithe manyu mekira ni mehirie na marakara maya nimo mamukinyireire. Ngai witu ni mwihokeku, marakara maya nimo mamukinyireire. Tareke njokere Jeremia 16 kamuraini ka 8. Ningi ndukanatonye nyumba yakireirwo yakurirwo giathi niguo ati mukariane muikaranie nao murie na munywe. Bwana asifiwe sana. Kotonaga dini gigi hamuna thiini wa micii andu ni matokanaga. We kwanyu we wa Theophilus, uyu ungi ni wa Perigamo, uyu ungi ni wa Saride, uyu ungi ne jatokanwe ge yaku. Na ugatuika we wa Theophilus ni uretia tondu we kwanyu no maandiko. Uyu uri ona kunyoma yahuthagira o maandiko. Uyu uri ona guthie bafu ahuthagira o maandiko. Ona kaigwa na waberia kurumwo. Uyu eno ni thingi. Ungikaigwa na waberia kunyururio kamenya nduri na kai tutire hamwe na aya ni thengiu Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni thengiu Mwathani. Ningi ndukanatonye nyumba ya kurirwo giathi niguo ati muikaranie nao murie na munywe. Jehova agikania mundu gwitwo Jeremia. Ona ithuĩ roho wa Ngai ni aratukania rucini ruo mothe. Andu acio murutaga biashara nao, angi indo icio wonaga makiendia nduka-inĩ yao ni kuiya maiyaga. Ndugaikaranie nao matiga gutonyia roho wa kuiya. Ndu uyu agituaga special muno ati no atonge atageretie ati ndangitonya indo cia murango wa thutha, ageciria ni egutonga ko kwaja makwira na githugu. Kenya of today, Kenya of today, you cannot be rich utayete. Kenya of today utageretie sukari murango wa thutha, utageretie suma murango wa thutha. Icio ni citindo-inĩ iria Ngai aratũtigithũkania nacio. Bwana asifiwe sana. Andu aria Ngai witu etongoreirie matitoragio ni mbara. Andu aria Ngai witu ethurire nake yamurira matihotagwo. Eni ui Ngai gutigithũkania nginya na your sister, na your brother, na your cousins. Tondu ori ni akwarahura ngomi we ni witikitie thamaki wa Ngai mugwitwarana ate mutingitwarana ari na rithe witu. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni aritha. Thayu no tugi wa Ngai uroge hamwe na ithuĩ. Twi thiini wa ibuku ria Jeremia, twi thiini wa ibuku ria Jeremia uria Jeremia ariirio ni Ngai. Maandĩko moigĩte thiini wa ibuku ria Akorinitho wa mbere 6:11 atitigagai kwĩohania na arĩa matetĩkĩtie ona atia tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Bwana asifiwe sana. Akorinitho wa mbere 6:11. Bwana asifiwe sana. Nisigana ni hitagi ibuku rĩrĩ muno tandorera ikana niho. Ngai witu ni mwihokeku.
tondu maandiko ma Ngai gutiri hindi megucenjia ona kana magaruruke. Ni wa Kerĩ 6. Akorintho wa Kerĩ 6. Ati tigagai kwĩohania na arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩtagĩrĩire, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao, nĩ ũndũ rĩ kaĩ ũthingu ũngĩkĩiguana atĩa na waganu, kana ũtheri na nduma rĩ ingĩkĩgĩa ngwatanĩro na njĩra ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Nĩtũgũtiga kwĩohania na hoi mĩhianano. Na nĩkĩo gĩtũmĩte wone kanitha wa Ngai ũthũkĩte, nĩ tondũ nginya ona andũ a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani gũthiĩ kwĩohania na arebi, ahunjia gũthiĩ kwĩohania na arebi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tucoke na thutha hanini muno thĩinĩ wa Akorinitho wa Kerĩ 11. Atĩrĩrĩ, Akorinitho aya tũmũtumũrĩire kanua hatarĩ ũndũ tũkũmũhitha, nacio ngoro citũ nĩ ihingũrĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Inyuĩ a Theophilus aya niĩ ngũtumũrĩire kanua itarĩ ũndũ ngũkũhitha, ngũtumũrĩire kanua itarĩ ũndũ ngũkũhitha, na ngoro yakwa ĩkahingũrwo nĩ igũrũ, ĩgekĩrwo kĩgĩna kĩega kĩa ũmenyo, nĩgetha ndikae ũndũ ngũkũhitha. Bwana asifiwe sana. Nĩhingũrĩtwo nĩ tondũ waku. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ariũ na arĩ a ithe witũ, tigagai kwĩohania na arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩtagĩrĩire, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao, nĩ ũndũ rĩ kaĩ ũthingu ũngĩkĩiguana atĩa na waganu, kana ũtheri na nduma rĩ ingĩkĩgĩa ngwatanĩro na njĩra ĩrĩkũ? Nduma na ũtheri tinyitanaga. Na Kristo na Beliali makĩhota kũiguana atĩa, ona kana mũndũ wĩtĩkĩtie angĩkĩmathithania atĩa na ũrĩa ũtetĩkĩtie? Na haha kohe haritũ harĩa anake na airĩtu ĩ, ha mahakararagia mũthenya barigici. Niĩ rĩ ndĩ mũhonoku Jesu Kristo nĩ amenyereire, ona nĩ niĩ intercessor, no boyfriend yakwa nĩ mũrebi, no maandĩko moigĩte atĩrĩ nĩ ngamũgarũra atuĩke mwega. Katiguo mwĩheaga ihoto. Bwana asifiwe sana. Ũkarigwo nĩ ha maandĩko moigĩte nĩ ngagarũra mũtumia ũyũ wakwa kana mũthuri ũyũ wakwa. Niĩ rĩ mwanake nake akĩaga niĩ nyuaga piũ, no sandithia kanitha tene, tondũ mũirĩtu ũrĩa hoithagia harĩa mbere nĩwe ndĩrenda kũhikia. Haha harabatarania ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo wa Ngai. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 11 ngũcokere nĩgetha ũnyite. Na atĩrĩrĩ Akorinitho aya tũmũtumũrĩire kanua gũtarĩ ũndũ no ũmwe tũkũmũhitha. Tũmũtumũrĩire kanua hatarĩ ũndũ tũkũmũhitha, nacio ngoro citũ nĩ ihingũrĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũtihatĩkĩtwo thĩinĩ witũ, nĩ kwĩhatĩka mwĩhatĩkĩte ngoro-inĩ cianyu inyuĩ ene. Ta tũthukĩrei ta ũrĩa mũtegeirwo mategane ithuĩ, nĩ gũtũhingũrĩra ngoro cianyu. Ndamwĩra ũguo tarĩ ciana ciakwa ngwarĩria.
no tuli uthoma ihinda ria kinya. Bwana asifiwe sana. Ukarigwa atiriri, ndume ĩno no theri ũyũ ri, mwanake ũyũ ri nĩ nduma, mũirĩtu ũyũ ri nĩ ũtheri, marutana kũ? Bwana asifiwe sana. Kai Kristo magĩkĩrĩanĩra na Beliali, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, gũtirĩ kũndũ kwega. Na wale angĩ me kanitha-inĩ ũreciria no mahikanie ri, anake na airĩtu ri, tai twĩ no hiki Saturday kũrĩa njatha-inĩ, twĩ no hiki kũrĩa njatha-inĩ Saturday, arĩa ũrecio no mahikanie ri, nao makagarũra kiugo, ũkaigua magĩkwĩra atĩ thani igĩrĩ theru ri itiakanaga gĩko, na atĩ nĩ ũira, to nĩ maganire. Uwe mwanake mũyuthi wĩ mũtumia wa kanitha, wĩ mũthuri wa kanitha, ũkambĩrĩria kĩrĩra kĩogomu, ũkambĩrĩria kĩrĩra gĩtarĩ na Ngai, ũkambĩrĩria ũrutani ũtarĩ na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai nĩatũteithie na Ngai witũ nĩatũhotanĩre. Erika ria muthuri na mutumia rithiragira ha. Rika ria muthuri na mutumia rithiragira ha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromuteithia na Ngai witũ arotuteithia. Ngai witũ arotuhotanĩra. Ngai witũ arotũrũĩrĩra. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotwarana na ithuĩ. To tũtibatiĩ nĩ kwĩyohania na andũ arĩa matetĩkĩtie, na arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩtagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthomete Jeremia 16 na twakinyĩte kamũra-inĩ ga 13. Ndamba gũcoka na thutha kamũra-inĩ ga 8. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14 tũthome o kau goiki. Tondu ucio Jehova ekuga atĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa gũtagacoka kwĩhĩtwo gũkiugwo ũũ, o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa Misiri, no kũrĩhĩtagwo atĩrĩ. Tareke tũigue ũrĩa kũrĩhĩtagwo. O ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa mwena wa gathigathini, ona mabũrũri mothe marĩa acitwarithĩirie, amu nĩ gũcokia ngacicokia bũrũri wacio ũrĩa ndaheire maithe macio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩhĩtwa ĩrĩa twĩhĩtaga ya tũhũ-rĩ nĩ gũthenga. Mĩario ĩrĩa twaragia ya tũhũ ĩtarĩ na kĩguni-rĩ, Ngai witũ nĩ ekũmĩthengia. Mĩkĩre itũ ya maũndũ ĩrĩa twĩkaga ĩtarĩ na ũteithio-rĩ, Ngai witũ nĩ egũtũtigithũkania nayo. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Na nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ-rĩ, Ngai nĩ aratũririkania nginya mawaganu ma maithe maitũ. Ngai nĩ aratũririkania nginya mawaganu marĩa mekĩtwo nĩ aguka, a cũcũ, a tata, a mama. No ũngĩtua rũrĩra rũrũ-rĩ, nĩ ũkũgĩa na ngwatanĩro njega na Ngai.
na tareke ngwire angikorwo kwanyu mucii ni uwi ni kuri kigongona kia hoi wa mihianano witigithukanie nakio Ngai ni egukuhonokia ithe duonaga ni kuri ithiramu mahonokaga na makahonoka biu ona magerera thina-ini Ngai akamohora nindi na waingi muno ona kanitha-ini wa Kawangware atumia na athuri ndiramataraga muthenya ungi ndirona haiya ni makinyete 14 angi mandehagira nginya migathi yao uguo makanjira ici neno ri itagwo na liria wonaga bidi ino ikiohwo ri egatagata-ini ka nduri yugaga atiriri ingitua kuragwo ri no ndiuragire na njure tomithagio maundu maingi muno ni inyi Ngai amurathime tino ndiuragire nani na njure kungiuma bara ndituri ona ni no ndangathe bara na ndimite jihad joke nyumerie guita thakame hari ni ri ti uritu haleluya Ngai witu amurathime ari na rithe witu na Ngai witu amutongorie mikire-ini yanyu yothe ya maundu Ngai witu amuruirire Ngai amutongorie maundu-ini manyu mothe na ni wega gukoragwo na thiri ya kiugo kia Ngai. God bless you. Ngai amutoranirie maundu-ini mothe na mwike wega na thayu no tugi wa Ngai witu uikare hamwe na inyui. Ndamwitirie rwirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo na twitithukanie na maundu mothe ma waganu. Ngai witu ni aritha na tha ciake ni igutukinyirira. Amen. Bwana asifiwe sana. Wi hau na no wende kuneana muturire waku kuri Mwathani ugathutha wako Jehova Ngai tore turaga muoyo ndatua matua mwega na marumu makwiyohorania na mawaganu ma thino thambia there leke jitikirike giti-ini giaku gio thigu na gio theru njohora maruo-ini maya njohora mirimu-ini ino njohora mathina-ini maya ni ndatua matua mega na marumu ma kuhonoka na kumbura na kuga Jesu ni Mwathani na Ngai undeithie hote gukumbura guku thi nawe ukanyumbura iguru. Ni thengiu ni tondu wa kuhonokia athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Ngai maririkane no matoranirie mandike ibuku-ini ria kiririkano na ni ndamathiriria Roho Mutheru wa Ngai nigetha torane hamwe nao. Wega wa Ngai utorane hamwe na inyui na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani tutohone twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen. Amen. Na turirikane mahoya maitu ma mweri 5 mweri wa kanana no mweri wa kanana benyanya ne kiambiriria kieru Ngai akoro Riria
mathina na moritũ moimĩra mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ tũiguaga tũgĩtangĩka mũno. Mahinda-inĩ ta macio twagĩrĩirwo tũhoyage tũtegũtigithĩria na tũmenyithagie Ngai maũndũ marĩa mothe twendaga, o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 5:16 kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 4 mweri wa Novemba kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo. Tũramwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa tũgatongorio nĩ Bishop John Gĩthire. Ngai arokuohora cioho-inĩ ciothe iria wohetwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe ũrutĩirwo ma ndaimono maroharagana. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ũcine na ũtuange magongona mothe ma ndaimono. Na Reverend Rachel Wakuria. ndambararia kiugo gĩaku, ndatia hinya waku Ngai witũ, nĩ ndatia ũtheru waku, nĩ ndatia ũthamaki waku, nĩ ndatia ũnene waku, nĩ ndatia presence yaku. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Mũkai tũgoce Mwathani. Joya igũrũ nĩndĩ mũbacania wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ Ye Nĩ twagũthathaiya mũno, twakũnenehia mũno, twakwambararia mũno, tũiga wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene. Tũcemanĩtie haha ũtwarĩrie, tũigue uge waku, tũigue uge waku na tũmũhe mabataro maitũ, tondũ twahoya twĩ gũkũ thĩ twĩtĩkĩtie na tũtarĩ na ũcuke ngoro-inĩ nĩatũiguaga. Ririkana nĩ Friday ya tarĩki 4 mweri wa Novemba mwaka ũyũ wa 2022 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Jehova moragĩte mwana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, nginya wa kana. Ũyũ nĩ ũragani ũkĩrĩte wa Saũlũ, nawe waiguire tha, wĩyo thambagia, wĩyo theragia. Gũka na mũthuri waku, mũtumia, mwana, ona nginya mũrata, mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani. Inyuothe mwĩ anyite ũgeni.
kwina nduma nene tondu Saitani niendete nikugarura ngoro huthu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro huthu umuthaitha muoe nama uhumbwo theru na wendani nigetha mbara yokira muhotanire ciana cianyu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro huthu Uyurwo ni thana maithori tondu wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene utomiririo ni ngoro huthu maundu maria nyonaga thi ni makugocithia ithe witũ ndarikia wĩra wa ithe witũ ngainukia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene utomiririo ni ngoro huthu ngainũkĩirĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gakũrũme ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene utomiririo ni ngoro huthu ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene utomiririo ni ngoro huthu Kia kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na
Maina Jesu na roho maturaga mendanite maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Maina Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Igwaya nake na iretu ona tukenge mwarikia uciaro nĩ kĩgongona tũragai mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.